good nä rä akinya hinda rä a ndereti ya muthia ya Inoro rucini na tårä a ngå kwä rä te tå kwarä rä ria å horo wa kå honia bå rå ri na ndirä wika ndä na må taaramu wa å rä mi må ndå thomeire maå ndå ma å rä mi å gwä two Alex Gathi wa kambuni ätagwo Tanlop. No mbere yo nyambe ngå menyithia ndeto iria ciranginyä ra gå kå studio nä atä Michael Joseph å rä a å rakoragwo kå rä a kwa ndege na å rä a warä må nene wa kambuni ya Safaricom nä heo wira wa kurugamira kambuni ya Safaricom kwa ihinda ari CEO wa Safaricom. Michael Joseph ni amurwo kurugamirira kambuni ya Safaricom kwa ihinda kumana na gikuo muthenya wa ira kia Bob Collymore. Alex geithia kana karibu sana. Kwa muno governor. Thank you. Karibu. Bururi uyu na ngaragu. No mbere yo ri no ndo amundu takwita be umere Alex Gathi no. Njitagwo Alex Gathi wa Gitonga. Ngoragwo ndi mutaaramu wa ũrĩmi muno na nĩ ndoraga ũhoro wa ng'ombe na nĩ ndaraga thirikari ũhoro wa ũrĩa tũngĩkĩhunia bũrũri. Nĩguo. Yes, kambuni itũ ĩtagwo Tanlop. Yes. Umĩte kũ? Witũ nĩ Tetũ akuĩ na Kĩandongoro. Akuĩ na kwa Dr. Kibisho actually. Umĩte hau Gatumbĩro. Tetũ kũrĩa Nyĩrĩ. Yes, ngaithomera University ya Nairobi, ngĩthiĩ Israel ngathoma, ngathiĩ Netherlands ngathoma. Thoma nĩtũgĩthomete. Bũrũri ũyũ nĩ mũhũtu mũno. Ndenda ukwenda ikata ithano itegwo guthumbura tungika atia tuhune riu wa mbere mundu muhutu ni giconoko mundu aiko ndareheirio ni giconoko na tuhana bururi kiu ni giconoko ona tungirwo twina economic growth ya 6.2% na iko tutireheirio kiu ni giconoko hari kindu ndathomire ngithoma economics getagwo the difference between economic growth na development. Development mako male maundu matatu: irio, mundu eheirio, mundu ehe nguo na mundu yakire nyumba. The food, clothing and shelter, iyo ni development. Economic growth nehenagia mundu to tungiuga 6.2% utongo ucio nduthiete nginya macinani nikio rakorwo na jeci tingenu to ni hutu na ndina mbeca. Riu koguo ri basically nitufatie twicokie meshiria maitu tuhana bururi miaka 60 I think is about 60 years almost miaka 60 na no turauga uhoro wa andu milioni 2 milioni 3 matareirio no turari uhoro wa andu kuhuta no turari undu mundu tareheirio na ndari gitio ndari dignity ndari self esteem aiko mundu areheirio ni atatangirwo ni atatangika kwa andu magwa ni riera. Yes. Tariu ri kiu ni observation njega ni ndathikiririe budget ye githomo na minister wa finance statement yake ya mbere ugire atia rera rirari riega na nikio to register economic growth rate ya 6.2. Agikorwo Kenya turagetegemea rera ria thuka ni kuminia andu ni mahuta kugu ni tufatie tucenjie system citu cia food production. Nona uhoro wa rain fed irrigation rain fed agriculture ni tufatie tucenjie na nigetha tuthie irrigation nigetha tuhote kuhonia bururi uyu uhoro wa gutegemea mbura ri mwathani ni mwega na ni tumucokerie ngatho ni atuhete mbura but reke itwibange atiriri kungigea riũa ri kungithia atia na nigetha tukona irrigation na maundu mangi maingi ta ICT innovations cia guteithia urimi ri no nginya tukona budget no nginya tukona mbeca bona kama bururi uyu twahuthira mbeca uria gutagereire budget yo rire rathomirwo ri 3.3 trillion giriga cia ikira hairwo 56 billion kuma hari trillion 3 kuma hari trillion 3 giriga cia hairwo 56 billion icio ni nini andu a wira andu 456 maraheirwo 1 trillion shillings. Thirikari irahuthira thadi ya mushahara mbeca ciayo na kuriha mushahara na pension. Is that tenable? Ithuĩ tuhana bũrũri nĩ tũkwenda tũcokie makinya na thutha tondũ bilioni ici ithatũ irauma kũrĩ ithuĩ the 45 million Kenyans no tugacoka tukahũthĩra trilioni ĩmwe kũrĩha recurrent expenditure. Rĩu rĩ twakĩaga nginya mbeca cia kũhonia bũrũri. Haya sector imwe ta macani nĩ twagũithirie kahũa nĩ twagũithirie kũrĩa kũngĩ nĩ twagũithirie na ko mundu wa macani no arĩhwo wega mundu wa kahũa no arĩhwo wega no ahũthĩre income kugura irio agurire mundu wa Kinangoburi na waru agurire mundu wa Trans Nzoia wina mbembe so ni agukorwo na enhanced income ya kwe sustain tuhana bururi. Our priorities are upside down.
muthuri ugwitwo Kibaki naye ndimuhete gitio muno. He is one of the best presidents Kenya. Actually, tha ici no tuge niwe the best. Ni athondekete nyamu yetagwo National Economic Council, of which some members here, Vimal Shah na Dr. Mwangi wa Equity mari members. President wa twina ake naye ndimuhete gitio muno. Aigira in his own wisdom ni hedirie National Economic Council. That to me ni acokirie bururi na thutha handu. Na no nyende ari consider that kumicokia National Economic Council nigethe guide bururi uyu na right direction cia ku allocate mbeca cia kuhunia bururi. Yes. Haya, urimi ni devolved. Yes. Gicunjĩ kinene kia urimi ki moko-ini ma magavana. Yes. Ni maratwarithia maundu uria kwagiriire. Urimi ni devolved. Ofati devolve function no devolve resources. No really function no devolved. Ugiuria magavana maingi ona matiaga even 2% ya allocation ya mbeca iria maheo kuri agriculture. So nditakwirwo atiriri we ruta wira uyu no nduraheo mite ya kurwa ki ruta wira no nduri na indo cia kuruta wira. Yes, tugiki expect ate ma governors ma implement agricultural agenda mahunie bururi aiko matie na mbeca ona ichi 56 billion iraheirwo ministry na nwe ministry ni ya policy. Mbeca nyingi iratigwo ministry na wira wayo ni policy. Irarega ku devolve to the county level niki. Let's devolve the resources. No ona, let's enable our farmers tumatwarire nginya technologies ingihota kumateithia. For instance, taru iria ne reproduce ro muthi. Nwe minister wa agriculture ndagikwira ku produce iria rigana atia. Acha. Tutakina data. No kuleta innovation ile kuletwa smart cow. Smart cow ni ICT innovation ingihota murimi wothe a down road. Data ewe korwo metha-ini ya minister na ikorwo kimuteithia. Haya, he mundu urauga atiriri thina witu ni gukorwo ati itonga nini nicio ciendagia indo cia urimi nicio igunekaga. Ungiuga ati hau ciitagwo cartels na bururi ungethwo ni cartels uthiaga waikara uru. Cartels ithukagia they distort the market. Nona riu andu acio nini ni mahotaga gukozi nginya artificial kiria shortage ya kindu nigetha ma import kana marehe. Na riu cartels icio ri nini ringiuria thirikari eci break ciothe unless they are part of the cartels. Ni mafati ma break cartels icio na cartels icio no cio corruption. Yes. Good. Katwabe tuhumuke ne turacokereria na acha ndero tuthie na mbere guciragia ni tukwambaga kuhumuka ningenda tuhumuke hanini ndeke imwe no reke tugithie na mbere na he mundu urauga atiriri mundu gwitwo Alex Gathi ni uraria wega minister urimi oimite guku turaria ruru turaria nawe ukinyeria riu ni atiekite guteithia andu aria mathikagiriria ruru turaria. Riu kiu ni kiuria kiega na no wega tondu noguo turakiuga reke njuge hakwa ndingenda kuheana scorecard tondu riu ri appointing authority niwe uwi uria appointire timu yake ndu akionire hwae tukeguthwo irari 3-0 Harambee Stars irari na andu kuna andu maraigireire marite bia nange makario kuri marareirwo riu ri uri coach ri president akoragwo ari coach angiona muthaki utarathaka wega ri gwakinya half time ni ekaga atia ni acenjanagia riu hau tugutigira president as an appointing authority no ndingiheana scorecard ya any minister. Haya, thengiũ tuhumuke ni turacokererio riu twina Alex Gathi wa Tano Lope.